Ila ni bedroom. Haetagwo sitting room. Ina ni ngode ni joy ke ni muthomu na. Ni muthomu. Afu na kwaja hiyo na yani kwa maiga. Mwa udapia ri ni tofamia ndautira bidista ni 3 vitu. Kwa nini tuwa kuthura bitu. Ukahika nyumba, ukaima nyumba ya mahigo ukakuingira nyumba ya ndoro. Ye? Ni bla ito. Wedo koragwo hana atia. Wedo koragwo hana atia. Sino ndio sokia. Ndio sokia. Tucokerie we tondu we ni waimire nyumba ya mahiga. Wewe mahiga njuka ya ndoro. Ndio kama ya ndio ndambo dire. Tukijua ma. Ndio nagetikira maundu maria akora ndina mo. Agetikira maundu maria akora ndina mo. Agora kacoria nyendete. Rĩu ikaro rĩa akora njikari. Ikaro rĩa ikora ikarite. Muri koma kuria. Muri nyueri. Kora gikena. Hey. Atumia mobejo karuka ngeticharobe. Thank you mwirori wakwa guku ndina ageni aria njukire gucerera muthenya umuthi na ni njui ni mukimoi ni arata itu ni makoretwo twi hamwe nao na guku turakorwo tukiora rugano guku ni kwa nyumba na nyumba yao ni kiri ino ni murakiona uria kihana guku hari ugu ni atikiuraga muno haria mathi kwenda kwina mbura haria utagira mai nyumba rogoria afu ni kwa rogo ona wakurugira ukiraga thina ati gari ri gati bana ati kwira mbura ni dare bana eri makiuma hororo yule utagira mai nyumba ta tugeithie kawira baitu gukienda tugeithie magwitaga atia tugeithie ketombe tugeithie ni muthe ndego bita kamande ndego bita kamande na utukire kwa nyumba na tikienda oru no ukirora turakirora nyumba kuhana ne babe yo ni mutimia nyagwitaga babe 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 akendire agwitiria atia anyendire agwitaga babe ni akirima kayarire na tukisema nake tugeithie idia mana twirorera muriega metagwo eroreri muriega ndagoithie mwiroreri wakwa ugathira akwita mwiroreri wakwa ameta wakwa ni Masawagisi wa Peter Kamande na guku ndikuo gwakwa tuika utikete gutombetera muthuri akamuiria kaigua ati ongithia mbe tiga gucodoka riu rikiuri ni ati hindi wengi twari guku ndwendaga kwaria niki giatuma wege kwaria kona ta marakuhendia niguo kende jeri hakwa tie kujira tondu tie kuheja ndika warega kwaria niki hindi wari ta guoya brasiriri na riu andu ya maroka riu tuige ciuria wana sote bathokari sote bathokari ni muthiri wakwa ri tukwenda ko tukumya riu andu akati temu kamuthiri bathokari tucokete tutuko muconokete ni ndu mwathiriri ndamwetirira onathi ndoka wanyonaga hana atia wonaga atia onaga ndira gwa twara ni hana ona kinya hatara tarambuka tera kari tugate mundu arakija hatarombuka otedia aketa dio atakija ta dio tera dio ni koja ko nandi onaga tari kumuhenia ndiramuhenia ana mirika jeterere ona athi kare tugaku akwiria atia kaga skuru aigeterere amuci ri itera kare oda bia ngihota no tinatwereria kisana ngimatiriri asa ona gwana ucio onokorwo chape psure enacio na utha gotanie ni mundu ama ndopero theru wa ngoro ni uri
matani kugo no ona gade mundu wa maheni ugicoko kinjitiki kwanzeru ugutheru gwethereteri mutana wakwa ri mundu wa ma thank you murari wakwa togoro andu makiuga ni mareketwo ngano ni andu angi na meko ngano ta maita maiganona tukamwe tukakua ngoro murakwite ngoro tukona andu aya ri komara kama tuhingisa magatiga matahora bisa masa magadi tukona ri tene andu awana tukona andu ana gutugi thonge tukona andu ana gutugi maratugi makahora bisa masa magadi kirigo he karike no ni tukigira ngai riwe wamenyire ndi wa mate we ndi atiri we matatu ariri nyo ginokire kya kejo kira no ndani no isikono we ukira ndiraruta wira kyo fiu niki haruga ati maguta nako githuri something tabere ndejireke tamene ndi ndejireke na homa ndejire mundu ikio mundu wa bata ena kio yani ndakutura yani ugiswagira mundu anga mundu ikaga ati uguo we sirimu guna kunako ona umuri riu niguo wetikiri ni tugwaka nyumba ndo ndiye kianu ejo guo wa guo kino nimba haha Mujiza muthe riu ri ni wega murori wakwa andu aya tukite guku kwao Mr Kamande na Mrs Kamande togwo iga hindi wengi andu moragia atiri mutumia ucio kaya tarenda katari na thina atiriri nui tayu mgeni ri gatutuge atiriri geje njugito ngeritu roko aria kwa hai nigwe rutha ndigahiti we aria tu uri uko kaya na thina nigota uga no mere ko ndegwaria wa rutha uguo magithiro ni kuhura acha ndai kuhura ki kwenda kwa ruore ko niki mwana kiri mwitu enda kumuikia na mwitu cio akihuha ena guoya na ni tari guoya to cio kai muthuri akuhuraga uyu asa ndahuraga ni aria kuhura rito na rimwe uyu ri atirahura ndahuraga we Kamande ni hura mutumia aya ngo kumuhura ki ndahura kumuhura ki ando makita na gero ni gero makita ni yeso ko ri mara yeso ga ni jeka atiriri igina samuka muno ri dia ndakuja namba kwera ni ngetha ngaruka yarikira to namba kwa ni thuna kendi tu we ni usamukaga ndarakara ndakawani no ndarakara jokaga ri ngoro tondu kwagura kwa ni uthu muno ithaga na hinya ona kendi tu riu igatha nyamba kwehera ngathera mundu we ngoro ritu ni uyu ngoro ritu ni ari lakini ni mwiya kuhuthia tatia ngije kuja ngoro yake riu ri urajiri we ni uthia kanitha urajiri we ni uthia kanitha iriku wi muhonoku ni muhonoku ni gafiu utana kindutira wira ni kiandutire wira okay kuhigana higa ndutira wira na kuna jeshi la kuondokia amen kejuge ndijigaitira mathina uguo no ngai wakwa ndithagia akandathima kuria kwa tu akahatura riu muthi ndigegirira mothe ndigegirira ngai ciana ciakwa muthi wakwa tondu ni apono plaster agenda kuhona lakini ngai kiro kiothe ndigegirira utuku iwa ndigegirira utuku ngirira ngai ni gutondu nege tondu ngwendaga ngai wakwa na hindi tondu ngira ngwenda ngai wakwa niki ukuhoete kuhoyaga senza kuigena tari cia gwithamba naku naku ki uguo iko itheru ukuhoyaga ngai akuhe tari igithakenda ni hoire ngai arathime ciana ciakwa na tari na tukuo naku haria ngai ekotithia arathime ndu ucio kahari warehe ki no amunengera ciiko ndacigirira hau bedroom ni naciona hau kahari ehe thank you ici nicio mutumia we kuhoyaga utuku ici ni njega ta ciorore na thumo na idraisi ici nicio kuhoyaga utuku ni tondu ici nicio ni ngai uhete na irendete ndikiuda ndamuhete ici nicio kihe ona ndingiamwakire no aikicio ndakonetha Kuguo iratu nicio ici ni wona ici maya ni maratu andu aria maratwirora ici ni iratu iria mundu ekagira guku gicagi handu hatinda gikanyanga tiri ri na hwaini na kiuguo maca ni maratu mega muno kahari ni meka wega ni kurehe maratu ici ni iratu njega muno ka wakigura nyingi ici ni cigana kahari akirubari ici ni nyingi ona hena ciaku uno na ici ni ugwikira riu kindu tari nakio ni nguo
Udo ndekatiri kwithirira. Ejo atiriri ipuzi. Ni wana. Ni wendete te na atiri ito bua tumekuwa atia. Ado atiriri. Ne ari majika maikale masomakire. Nani kwa nda ndagima. Na kingeie angoro ni akurathima. Riu ri murari wakwa kire giatumite tuke thiini wa gikaro giki kia Mr and Mrs Kamande tondu ni makoretwo matecekete muri mwararira maingi muno antire mu ya magi niguga kuga kina thida yemwe gira ngigwa riu ni gwathuka muno ngimwe muthuri gina tini gwathuka muno ngicamuka ngai auru kimwira ataka wa mwirire atia Jamisi nesi alikoni wakiyetu kesho nasoke istidahu na nini kuthi akithaira na ndiguye thire agiguthaitha ku ni aguthaithaga ni mundu akibu akira ndari gwithurira ni babe ndari ya gwithurira ndari ya gwithurira ni ndari ya gwithurira no ni ndari yakwa ino ni ndari yakwa ya gwithurira iguru ndikuikaire ni ari mundu njitaga ndari ino ni ndari yakwa ya gwithurira iguru ndikuikaine ni hari mundu njitaga ndari Ngai ikosa Ngai matasi ni wagwa Ngai itasi uzi no horo ni wagwa ugwika atia asa Ngai jige Dimutado asa we bono rwimbo ya rogwete Ngai jige riu ri we Mr Kamande rega guthii kanitha niki arega guthii kanitha niki aje ori ucokie tucokerie urega guthii ino tari tha ici Mr Kamande neguo toru kwa muhiano ri ithu kire gitumite tuke guku ri maitu ri ni Jesu tutumite na Jesu ucio ri tutingikurehera na Ngai na ndura kenda Ngai no wende athie kanitha kana wota muhunjagiria horera ndimwete mundu horo tauna amathega plaster nduna ama plaster oka ndamuje kana no athie nyumba-ini ya Ngai aranjirire ngoe ndari no athie na ndamwetia itune rake ndimugiriria ndukimurie ararega guthii niki atiriri njugi atiriri tikanire itangethie na iko itangethie no njikaga uguo njukira kiroko ngona kundu guku gwakwa ri ni mani ndanyita njere ndathie ri hwaini twere aki tondu guci kindu gitigara muhuko wakwa riu mbara kiathia ngathukuma njukaga gathirwo menyo ngidireke ndie kindu ngona riu nokoro menyo cia sande nokoro wakahuruka ri tondu ndaga kumagara ri andu akoro mekorarira ndagithie ndathukuma kwa ringire magara matatu tondu muringi guthie thukuma ndendia ngui cio ri ndoka na cio ri kiakinya ko muci ona ndu ndingirara riu njuri atiriri mugunda wanyu ni ndona kuria kienda no muhote kurima nyeni niguo atoi ma muno nyeni no mwendi ni mwendagia nyeni wega biu nyeni haya undu umwe ngwenda gwika Kamande wethe mundu kundu ku gutari gucimbo umuthi na Friday umuthi ni Thursday na Friday Saturday ri kuhandwo nyeni na ciambie guitiririo mai tuuka kuhingura nyumba guku kari cigakorwo cigwatite kana atia nigetha tutige mukiendie nyeni kana atia kena kwa no gweri tumiwa ki wakida wakenda twakenda niko fana na bura bure kiwa hare kanene hera mukiri na mai bure hare kanene hera ri ni kuihuraga hare ni kuihuraga ruwi hare kanene hera ni gakoiretwo ndege tumiwa kenda muri moja umuthi ni mweri mugwanja kenda hake hau nuke tigaruke runga mweri mugwanja umuthi bura ya kimera ri ira mweri wa 10 yotige wa 10 ndirege menye ino ndikiria ine jahi kimekire ndikia nikia jahi kanie ndi uracimenya ai ini kia jahi tuto 10 tuto tuke ni turata 10 ni guturata ni amwere kani ya jahi amwere amwere ni oko ni amwere kire nene oko ni amwere kire nene uno ko hadu lakini ndio ndio akiri mweri no mweri umwe ni kwa ucinguru mbuike korana mweri umwe tu ndio nani utie ko ndo yina mbere yona bura bura no sakire nene ya mwere tinene yuraga gacoka gakia na kianda gutiko ndio ori mbinu inacio riu ri murari wakwa kira gitumite tuke guku ni ati family no toguo rakiigua ni makoretwo makiri na mathina ngurani na
makoretwo magikarania nyumba na mburi na njone tugukuonia haria mburi cikoro niki kiratumite kamande muikaranie na mburi nyumba imwe tondu twikara na mburi hamwe tondu cigero ndungi tungihota gwika na okoni hau njari itika ciigithwo ni kuiyu uguo riu tukona twikarie nacio haha kwa haha kai kukuiyagwo maito riyagwo nake mutumia ngwirigite kuiyu mburi nya hamwe ndagwirire kere-inya ake mutumia ngwirigite kuiyu mburi nya we kugaga atia maito ugati mutumia na rogo ri ndimutoka na ngaji umbokete uguo haro ndo sarara no na to sarara na uguo something sarara thutha nini mutumia mukuru yani onie ona titani ta maitwa muthuri wakwa uvie muthuri mutumia na mutumia ugwe mburi akire uguo ri no akaite uguo thari takite te something kindu harumwi mburi nya akite kindu fogo thari uguo na ni ake aka kindu fogo thari iskiyo yani bakao makiro wana no nai makiro wa wana makano naona ni gwako mburi kiyo nya ona uguo nya aigwite ndireta kugutari nyarerire muno na urire kone mburi tumarire takire mundu no ukorera na ngoro no kondu kuoneka ni warira ari we no uririre mburi ni ukorera na ngoro tondu we no uririre mburi kire kindu muhuthu mundu mburi kari mundu mburi ti mundu no ni ngire ti mundu no heka hario kaundu gutigwo na koge hiri no gutigwo gicirie kaundu kare ciathie ate mundu agikua ro mburi uguo no guo uguo ni we ndungirira ni mburi ndikura mithori makuonwo ni ngwetura ni ugwitua ngoro igatura mithori makuonwo mathingirira macimaira mundu mithori makuonwo na ndumaragwo mundu mangita no yani ukikiri ni ngoro haga ngoro ni wetura no wacoka kehera ngoro no we nduri wakiyo kindu ndimuye ati cio ndui koria guku ngukuinya jamba kai ngoja hizi guku nyumba na thini jambe mere tatu na jambe mo ndoka kuingira uguo ha thiini aiya na gitenge koro uguo kiumba o tubete kana bangi mwatiriri kai gukugutiri na mwe ya kai tu school imwe na ngawirire gitako Amerika yale ahoiti kau wakuri huko aidhi kula shamba ilimia kwira tu na kuna dinai au jambe ya ahoiti kakima thukuru huo yao ni reke aja barithie kajia mtina thina kwa miruno kina thina we ni wariririe ni ngukuyo tikwenda iri ndiari no kuigana mundu iganagira no no wariririe na ngoro no heanaga no ucio no kondi cia thiiri ari hakira kingi riu nikio giatumire mukomage na mburi nima mbere tuoneti haria mburi komato ni gwenda tuonie haria mburi cikomaga ri ungituka na mundu renda kumuteithia ungimwira muteithie naki tariu ri ucio korwo ringi ni kijuge ijuba yaja okorwo ringi ni ta wakirwo mburi uguo turi ndwa ona kwena ici ona kwena ici kwaja ndikora kwaja ya menai ona kona gwenda mere atiriri kuma hindi twokire guku ri twokire guku ni last week ni kiumia kiu kirahetukire i maundu mari kuonete magarurukite ta mere nete maundu mari kuonete guku iyo tawadia utakurora tiga ndorari nie kana ore bebu yaku irora bebu yaku raka no niki tumia ndo ucio ndugimuconokera ake muthuri wakwa iwa riu ri ni maundu mari kuonete twikite guku ta mere mera mokire last week kwa last week mera mokire ukumbuki ndeithia nyumba waka ta mere twakite nyumba ya rumu cigana kwa jarumu munya ninya ija muno lesiu ni riko yaririo kero ni gitayari twete bafu uguo kwenya ngai thank you murari wakwa tora nije andu ingi muno mako nije tugukuonia haria tukinyite na ningwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno the Morio family for the love ira tukwo tukionia andu ati hindi ya mutumia na muthuri ya matunie tuoka guku moni ta turi andu amahe ni makoretwo ndikuga ati acio mokite ha no ati ni mekite no ni mekitwo ngano nyingi no makanoga no hindi ya tukire guku ungithikire mutumia ucio ndaragia mutumia ni arega kwaria hindi but today ni arahota kwiyaria na akahota gutuonia hi mathina maria akoretwo akigerera na tukone guku nikuo maikaraga haha riu haha niki mwikagira haha haha ri haru turi haha tokagia mwaki
Na tukurugira ni ndio twekera ito ikite tikira ya ciana cia kwa muthuri wakwa gite giki gitakiri gite kiri kingauku ni gitire kumana kiumane no guikaragirwo woguo tondu riri tutika woguo nakio tondu okori mathina matitu tukita giti tubatitwe nguo tia thie tariu thaa ici ukienda gucuthia nja wiroragera nja urio nyumba urio nyumba ni woguo tondu riri ura tukana tukaguo ngrie ngereka ya ciana cia Yesu nukagithia mathanya ujuba ngai muthenya akinya mathani nukajuba ngai ubangite mathani ukahe juba no ciratuka utanete nyumba inenete ngai ni akunete ite ngai ni guku anja guku tahagira mai nyumba ndio kwaura rira kurite guku kuhara atia asa sasa kwa siga mamu kurugwa atia thaburia mitungi ngona ukarigwa atiriri ukamoko mai kamuthicha iyo ndio gukira gukoma mundu ni ndo bera thira no gukira barakira iro thaburia mukandiriria ndio igwa nginya ukoma hakoma tuthega maratathi mbura ni yuriwe izo gakihumbira mathathi tatu thibo gatuerie iro tuthii tukorio tukwenda wambe abothi kahora we ithu tugutongoria riu tondu ithu twira microphone nigetha uthii ugitutaragiria riu ri guku ri na guku nikuo riu haha ndiona nginya hena mai ma mburi na guku ni na thiini guku riu hari kwa mburi ni guku nikuo kwa mburi mburi kuma guku na guku mburi kuma ku ine guku cena riu ri mai ire ti mai ma mburi maya kari mburi cikomaga haha hai koma hau no ikomaga ukaha mutheo ka muthere na kinya kwina muthwa guku uguo ni kuri thuya ninge muno thuya cieku uguo no ngurio ni thuya to nginya Jawatina. Riu no nginya rumu nicio to nginya rumu riu ri ha niho mburi cikoragwo ciri no mburi ikomaga na kio iki nikio ni gitanda riu twambirie na gitanda giki ni kiau giki ni kiau giki hitheri kagitari na gikondoro giki na ena ngima marariaga yani makomaga ugu hatari kindu bakomaga ugu haya you know tareke nyonie mwiroreri ni getha korwa kae mburi ingi komaga haha mburi ingi komaga hau mburi iyo ingi gakoma haha na we mutigwa thina mwe koma na mburi aca mwiroreri wakwa you can see karita moni haha haha uguo turi haha uguo ungirora haha riu inyumuko ona mundu akenda gucuthia bara reke njuthie bara ndirakiona bara kuura mundu abatara kuma aca ucuthagirio ro ukamenya ni gukiire wana garoguo ri tetiwana riu atire kuba iheja riu njurie ri ukaituthikwa riu kwanyu guku nikuo mukomana ni mukunjitikiria njigire ingire tu ingire aca ni mwahe rutha nyingire na kwanyu kena thina ndingire tu tuingirie mathi we no gututongoria itondo bucina ciakwa tutongorie sawa tutongorie riu ri aha niho mukomaga tukomaga riu gitanda giki kai mutari na gikondoro tukomaga ugu nima kereguo yari butiri gikondoro aca mukomaga hatari gikondoro tutu tucere mwarutire ku haya nike ngurie kiuria rugama mathi rugama ngurie kiuria tari ngurie ri tarora haria ri ithe tiri mari haha uguo na riringanite na gitanda kianyu hizo bara twa thigu nigetha gitanda gitikahutie mai mbura yakiura mai matigiukaga uriri wega ona go uwana uwatari macio marima nona macio guthiaga atia mbura ikoire mau no ne kinjikite mathai getha gitanda mai ni maitika hororo wikaga atia riu riria koira ndo kuhumbira maratathi uguo ugatahira mai uriri mangi atiriri tuhi horo timerekana atina thina tuthiko ni turari aca atiriri athiaga atia Herutha ni akuherutha hathia atiriri ni koma hayo uguo koma Jesu roho ndaikuruka ure bade okete wete ogoi wete no ni makagitikira ogoi ni kama ni hani ndio koma ndi guma ndakumithini to ni ndio mo nebura akanyumia kaja atiriri awo kira no na uko bakagita
Ngai ndikaire ngikucia kwa ngothi ona riu riu mbura ikiura inyu muraraga muikarite thi turaga na wathaka tara we we kahari haria raiga komaga ithe riria tirima riria ri haria kugu komaga nduiguaga heo haria njiguaga tondu wa thina ngomereria thina you can imagine uguo turoiga atiriri turaiga riria ni irima kahari niguo so uguo ni kuona atiriri haria hatu kindu mekirite tondu mangikirite ri ni irima muthingite na nguo utuku ndukiiguaga heho biyo ngomereria ngurie kiuria mwihumbagira miringiti iriku miringiti hiyo basukuma sio asi miringiti iriku oka no macuka marona mundu akoyo muri ungi umwe ithe ndona we muringi we ni cuka no ungi katukomaga uguo hutie hutie tukaenda ri kahari you can see ati riu ha ino ni mbaũ ino ni mbaũ ino ati mehumbagira na cuka uyu riu we ukomaga hagi komaga na mwico uyu ndigua ndamenyerire nake at least no ni ugerete nona nginya uyu mutumia waku ni mwetheire kanya mugate kumwanda we ndarando hanini nikugetha ndikakuinyu maite ni ndamenyerire mwiri wakwa no mumwe undu wa mundu mendo no mumirire riu ri nyumba ino ri kugwera iragwaga mureciragia yani kungiririe mbura teyo iratuika no ndikwenda gukete sadiri kanitha ndete rigi na mari tu rigi hiti rigi te kumenya bro ndari aguthurira ni bagai atiriri zuwagia undu ucio mutumia ni aragieka hena rwimbo-inire no ni ndari yakwa tuine yakwa ya ni ndasi kaina ringi no ninge rwimbo no rwimbo kiambia hoye ngai akurekere ndukiambia muhoye rwimbo no rwimbo ndari hoyaga asa rwimbo uri winitwo ni mundu etagwo Dennis Mutara ni rwa gospel ndunahitia ti ndasi ti ndasi ngida ni koragwo ringi na kugaini konda kuguririo ndikita ikoya kumbo yani kyo kingi yahete kugurio ngita kwitira ngai tondu kyo kinuhite kayo rakirira ndireke take mana riu nguria atiriri kuma ria tuokire guku ri ni nguririo ithu turi andu a ngai wega muno ngai akwirite horo te woro tuigi atiriri yani haria hoete muno makiria ria twite nyumba ngai hoete nyumba ngona ndumuno nyumba ngai na ngira ngai tu agena tukuhe tu tondu niwe urathimanaga na ni ngai ni tondu ngai wa ngai Mungu wa miungu lakini ngai ni gwite ihwa ria ndwite hote ni nyumba yake na ni atutumite mkwerera yaini tondu ngihoya kanitha ngahoya ringa thindu-ini ya yani nginya wona ora uthimani kio thiomi ngai ni kwetwo hite na ne nguranguririe pio kio ni ngona kio plus kia wini wona riu nyamutumire ageririe kuri inyu getha muke ndiye riu turi andu a ngai temore andu a ngai kakaguchakiria andu a ngomba asa twire kina nja tondu riri andu makiatiriri ngai arakuri aikorwo ngai ni arakwariria ngai akuguririe ni arakuria ate ithuĩ turi andu mahana atia atiriri athia atiriri wona andu amuragirio kugurio ugurio atiriri ni ndaguririo thami yakwa ikanguria hagia atiriri andu makundeithia ri andu gatendu matina roho mundu andu me roho mwega okay tuko kugora mukona homo na roho mururi ni ngiramenyire thamiri ni ona ngemenyire moka hindi omoki ni ngemenyire atiriri andu atiega ona thamiri riu ici ni ngiranjira mwendera no wari na nganja na ithuĩ hanini ata mundu ona atwi mikora kwanja riu ona hana atia Rata ikagutai kamuka kafara. Tiga tui. Kafara. Ikamukora. Wana avia. Ikamuna. Ramia. Tikamuna. Mikora. Mikora. Uka kwi Jesu ndukarege. Aturaga hara atia? Kamukora. No guthia ndona. Kaithiaga atia? Kaithiaga atia? Kathiaga atia? Riu gwathiaga ta tareka atia? Yani chap chap. Riu ngikuma ngai. Ngai kwete ugi. Ngai ni ahete ugi. No na hana mukora. Graba atiriri.
Wamwiraga atia? Ucio no ka utinda gitwenia hati. Ndakura ku na ucio ni athio ucio ndikunyina gitwenia. Ndathie kwenyina. Tuna wahate atira ku lakini Mungu ndatige ndakwirira maundu bariku lakini ngainyekite ndatige ndakwirira atia ngima ha ndatigire ndakwira atia atwaje aje atiri wewe na gukugaruruka gusejia ndakwira ni ngugwake ntugwaka ngena tari ugwana ngena tari tadi mundu wa wana tari okwaria gucokia kwenye ndora uria tari okwaria raria nani wona ndi mundu wa wana biu kona wakimaini methikoja enda kwete athie akwirire ati ndagwetiriri mundu ucio gutinda gitwena ini anjiria ucio ri ucio gito tara ngemoka hamwe tuhenye ngwata mugani onake ri onake ro gutuheria no yamwera sa ndo ngiru gutigo cira uguo tondu mundu wa mando kai na mundu waragi mahindo kai tokai no ningi wihokeke wihoke Jehova ni ukihoete mwathani akurekere ni kunyona ndi mukora ni tugire kutukunde kuhoyaga ni kuhoyagira ni hoire muno ndira ngai nani mehoya ko ni iwara ko mareke njige matitheruma kwi ngai matwini ni ikinyu utukutha kenda makwira ngai atethi wa bui matundu mwitu cia kwa FM3 awete fo nona i na manama uria njige ngai utukuma mana igubire umuriri atia ateithie mandi ndina hinya wandi kira kindu FM3 ni hwari ma awete ka form 4 ndi na hinya ma tu aruke school fees no rihagira ciana icio ni rihaga okiri mugutera school fees yothe ni atutige twakimiriha warihirwo school fees yothe ndi gukorwo isawa ndio thine kamuno mata mahi makirigire ntukumetha atina thina tondu yo guku nona no turaka na witimana tuthija ndia korangeria kakamondo thank you murori wakwa ngwise no wakorwo kiona the situation ira andu no maraikara nayo guku nakuo muthe they are so open to us ni maratwariria na nitukwenda kwira ngai ni wega ni tondu wa gutuhe mweke wa guka kundu ta mbica yakwa ya bahinda gwiciria u niguo Christian uria wama no niguo ngai nike manegere na ku u niguo ngai na tukwenda kwira ngai ni wega ni tondu wa guturehe guku na kuma inde tukire guku inyui ni murugamite hamwe na ithui na mugatu support na njira nene muno na ni mu ithui tugaga wia the murio family na twiraga ngai ni wega ni tondu wa gutuhe mweke wa guka guku nigetha tuko tugicenjia miture ya andu o tora kungioteteka na uguo niguo ngai atumete tuke guku na tuoka guku na ni tuhotete gwika maundu maigana ndenda guthingwo ni kuma hindi ria tuokire gikaro giki ni maundu mariku tutete gwika na ni tukwenda gucokeria ngai ngatho ni tondu wa guo na tukiuma guku tugu mutumia ucio aturite ahoete ni tukumwira ni wega ni tondu wa wihokeku wake no tugi wake irira turia ni njaga kana atia aguo ni theta tanyu to imuriaga gaka kayo raruta sasa ni ucomoka ini ekagirwo hau uguo ni kiguo thank you maitu matuma tuthina guku njaka hari nigetha tuthi tukone uria totete gwika na ni turacokirie ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake ino ndio nyumba ubai ndokiumbe uba suka wake korikari no rikane hani ho twarugamite na ngirora nyumba ino nyumba uguo kuratuika ati Eronino kamuthe uguo kuratuika Eronino ni roira ko ya mukora guko no mungia mamokerwo atiri no ngerema so ni turehika nigetha tote kuruta wira uyu na within next week itanathira nyumba no tuko muthamite mugathi na ino tukamomora ithe tiguo nigetha muthi muingire kuria kianda maituma nigetha tuthie matuthie uguo na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wira uria ngai tuteithitie gukorwo tukiruta na riu andu ani tugite ndugu nao na twagia ndugu nao ngai agatuteithia tuhote kuruta mawira maria tukuhota kumurutira kari ngwendaga tuhetukire haha uguo nigetha we show the people hena mundu ingira kwa nyumba ni mwarora no kuu uguo tathi mureno waingira ku nyumba no Efudi good ni wega kurora nigetha gutigirira mwirori wakwa giki riu ni kioro giki nikio twakorire you can imagine riu giki mura riu maitu toka riu ri kioro giki mura ikaraga atia na kio riu giki kia we mutu onaga ta ciana cingigwa haha riu na sore mamenyerete kugerera hori moiro magwe matinge kati tuge no ngai ino toka kahari wone maitu riu kioro guki hana uguo ri na mutira makaga riu nake mundu ethoga hari gwikinyira tondu munene ndihota riu no njiganirire hana
Undu ucio nakumakagia muno maitu. Kero. Ndamaka ri. Ngacongona gwika ati ndinothi. Kugu ndwa ugetikira uria Ngai ekite. Yani mundu ndetekia mutumia uyu kahari araturaga hoyaga uguo ariga ni uhoro wa ma. Mundu etikagira uria guikarite. Mundu etikagira uria guikarite. Uria kuhana. Riu ni tondu wa wega wa Ngai. Guku ni mutemire muti uyu. Riu mwirori wakwa ni twagiukire guku na hinde twokire guku. Haha niho twenjaga kiea. Haha niho turabanga gwaka kariko. Kariko gaku tugugaka haha. Kariko kega. Niho tugwaka kariko na ungirora mafundi mambiririe guceti nigetha gutigirira ati nitwakorwo tugiaka kariko kau uguo karia ruga savasi ni ngoka guku ruge savasi na nguku thank you tuthi guku nigetha mwirori wako ukorwo kiona wira uria turahota gukorwo tukiruta andu ingi muno makoretwo magitwira no mende twake nyumba ya rumu 4 tondu muthuri na mutumia uyu mena twana twa tuhi na ni tunini na mena kana twa kairitu na kuringana na suggestion yanyu mwanjirie tuseti nyumba ya rumu 4 na uguo niguo tutete gwika guku thiini wa gikaro giki na Ngai na tuteithite nitugukuonithia kuguo ni tuke nigetha mukione wira uria hotete kurutika guku uguo na maitu ni retikie nyumba ino ni yaku ino yakwa uraigua atia ri Ega muno na ukena Ngai. Riu ni uretikie ni yaku. Yakwa ino. Kwa Ngai. Thank you. Riu guku nikuo nyumba yanyu. Ngirai. Bohoria hanini. Guku nikuo nyumba yao. Na otra tuigire ni twenda gwaka nyumba ya rumu 4 kahari. Ino ni nyumba ya rumu 4. Na nyumba ya rumu 4 ni ati iria niyo bedroom. Kai mwena uyu mathi. Bedroom imwe ni iria mathi. Iria ni bedroom, haetagwo sitting room. Ni muthomu. Afu na kuacha hiyo na yani kwa maiga. Mwaudha pia ndio ni tuzamia gautira bidista ni kitu. Kwa nini tuweze kuzura bitu. Ukahika nyumba, ukaima nyumba ya mahigo ukakuringira nyumba ya ndoro. Wendo koragwo hana atia. Wendo koragwo hana atia. Tucokerie we tondu we ni waimire nyumba ya mahiga. Wewe mahiga nduka ya ndoro. Ndio nagetikira maundu maria akora ndinamo agetikira maundu maria akora ndinamo agithondeka toria nyendete egwikara uria akora njikari egwikara uria ikora ikarite thank you ino ni nyumba ya room na ino ni bedroom ingi na murori wakwa ko wahota ukorwo kirora haha kianda twina room ingi o tora muraigire twake nyumba ya room 4 riu tuhitwa nyuru turiko maguku mathi wanyita riu kairitu riu we uguthura room iriku Iritu tuikara kuria ni rugu nyonete wega ndaigui mwena uyu okay sawa uka giuke haha twirire haha we no guthura nyumba ira muriko maguka haha nigetha oiga ureke buge nyumba riu we muriko ma room iriku riu Toko ndo kwa senari uko na kuona aitu mara uko Hera marigania na ciana ici. Ni kwa ile tule. Leo mwitu wakali. Ndio ito na. Wajiko na Jerry na Monica na Milka ushukuru. Leo wakali. Aigirari. Ndio tebulu. Au kwao. Ari komaga guku riu. Muri koma kuria. Muri nyweri. Kora gikena. Hey. Atumia mobeto karu kange titarobe. Atumia titarobe mobeto nga kaudo kange. Mwai koma mwena uria. Riu ni ndiri kuri mugira tumurehere guku. Nyumba ino. Tuthi haria nja. Kai tuthi haria nja nigetha twaririe ho. Hari kana tuikare ro guku. Kai twaririe haha. Nigetha tuthie. Nigetha tuthie. No horo cio ni mwega muno. Nyumba ino ni ya rumu 4 na turacokeria Ngai ngatho ni tondu habu atuteithitie.
tuikuruke haria kianda kahari nigetha tukarikirie ho riu twariki uguo andu aya ni marabatara kioro na bafu aka ni karumu karia ngugaga karumu karia ngukuheaga uhoro wako buri ndagika imwe tu nigetha tuiguithanie hanini tu riu haha uguo turi kiria turaka haha uguo turaka kioro na bafu haha maitu tokoro haha kuhiriria haha kuhiriria ro haha kwa haha ndi koro haha uguo riu ri haha ri turaka kioro na bafu riu ri tene murethambagira ku nyumba atia ku nyumba ku kwina marima kumuru no amwone na mugithamba riu otoguo ndakwira maitu ri haha ukoro hena kioro na bafu riu kioro na bafu ri tiho ri gikaraga riu kioro handu ha gwithambira nyumba ino ndungihota gwithambira tondu riu haha hena kioro na bafu riu kwina kioro na kuria murithambagira ku gwethamba ugacoka nyumba ni nikimugira tumurehere kigie nyumba ino abauge atumia ni omo atumia ni wa nyumba ni yako ni juu wa nyumba ni yako tauri yako ari ndake ni tijini yako Kajavia aya riu uri nyumba ndigenda riu ite chega metha aya twambirie ite njega metha ite chega metha igandiro njega indro no gitikire atikinyo ndo abeki na bisi igiruga ugo rige kiboye kwa ugo jona tie sana ki riu gatiriri ikinjikira ritwa ativi jona ri ogene ikinyo ndo ni ndo wake korora ki kuboye ka ngwa beto ugo TV be ya banya TV handu hakuboye kwa ugo kiruga ugo ndari te kuruga na muthiro mwe hau gakoro stress thira haru TV ndike something ini baule nima ngane arwa neki kanyo ko digitike ni no sio hasa ni no gitigeti bado ndukiagie basi ni gitiene ni ndaje ohiyo ni horo wasibiaria ndiki aya waragiconoka ni waconoka ini ndani kire yani duge na itanda tumurehere itanda tumurehere giti tumurehere ikondoro tumurehere miringiti ndiri ciagirire no kwa nyumba na ndire cibati ko ciagirire gukoro cie nyumba wagiria wende ki ruki nyumba wende ki tawo ndikie ndiri urare mune gukiari ndiri urare mune kwaria asa ndukarakare turikirie uiga tukurehere ki ndugatiriri ite aya bamethai metha akone kama iko kau uona ndukwethe muthemba urupatane metha ani sawa tukibara tiro ugo muno TV mundu ringi aikaite ugo ringi kuboeka mwira muthiro mwira ri twita gitira ugo ugo ona hando aikare akionaga TV nani mwira okeri ndiaboeka rona ugo ni ugo no arikia nini sasa ule tuniko tahiri tunahidi atia ama tulia itanda no akigwetha kwenda ngure itanda cigana tatara itanda irio ngienda ikajuga atiriri temutu mwikure mutu kama mwitu kama mutu gwetha irio kwa ndio ciganire utekora irio kiarie ugo kwenda cigana asa tiga guthie ni turaria nawe nikikare riu turaria nawe ungenda cigana uga atiriri airetu tondu wana mwitu ringi riu mwitu mwenu no cyo muthuri no ngira no kanije ucera na ikore ringi itandari ikojwe kweta riri ikari ije tu kare ije tu kwenya dunyo hino nini kaije gete kumwe ikoto turera ri mutu esio ndimurehere itanda inya iyo ni njega nigetha riri rumire ya iritu ri twikire itanda igiri asa no ni imwe kugu fatara gitanda kiu kwa ihini ku twike igiri itanda igiri niguo nawe gwaku thathaini ukwenda cigana kwa to ya ko na meno kimwe atandike tani muthuri tunake ni gitanda kimwe ku icio ni itanda inya na ikondoro inya mirigiti mwihumbaga na mungihota kwihumba na mirigiti ta igana mirigiti ithiru guothe kana ta mundu tari wewe iki ungihumba na mirigiti igana
Ithuĩ no humbĩre no humbĩre mĩrĩngĩti ĩtandatũ nĩ ũkomera Tũrahe kana cuka. ũmwe nĩ ũkomera Gĩtĩ kĩrĩ mĩrĩngĩti nĩ rĩrĩ. No kwaria. Sasa nĩ ũraria ati we kamande nĩkĩ mũtumia ũyũ arie. Mĩrĩngĩti wa kwara kuo. Na wa kuhumbĩra. Okay. We nĩ ũrĩ thimũ? Na utaku. No wende gathimũ? Wega, ande kende. Ndingĩthũra ma. Okay, no wende gathimũ. Nguo. Onyende anacio. Wĩkagĩra nguo ya mbia cigana? Nguo? Gĩtũĩte ma. Gĩtũĩte mũroi. Tarĩu rĩ, nĩgetha tarĩu mũthenya ũrĩa tũkahingũra nyũmba tondũ tũgeta mahoya rĩ, family yaku ingĩhũthĩra budget ya mbeca cigana gwĩkĩra nguo? Tukuo twega. Budget ya mbeca ya gwĩkĩra nguo? Ta ngiri rĩrĩ. Othe nginya mwana? Nginya ngima? Uga twana, tigana ya gima. Tigana ya gima, tigana ya gima. Tigana cia gima. Aya nini? Acia gima haya. Kuma rĩu tũnini tena ivyo ni kuma yuko irogo niko kuma irogo toka na wetu. Kile giki. Gosi yao itui? Kile giki kana tu diogo. Tegiri twedi. Gosi yao. Oya mko ta kukorera. Sawa. It's okay. Thank you. Gwiciria murori wakwa ni tukite gwika update ya maundu maria tutete gukorwo tugika na ni mwĩwĩra turutaga nigetha tukorwo tugicenjia mitore ya andu ingi muno turakuongeteka na ni njui ni mwake na project ni twambiriirie na already project ino ndiguikara muno itarikitie ni tukwenda kumirikiriria nigetha tondu maira no maingi muno na ni tukwenda gwika maundu toria ngai gututeithia nigetha family no matigirwo ni mona ngai ithui tumwiraga mahoya maria tuirio hoete ni mo ngai aracokirie no aracokirie kuri ithui guti mundu tungihota kwihera kindu ithui guti mundu tungihota gwika undu ngai ucio wa matuni no tutumite guku nigetha tutige twakurutira wira ucio na wira ucio twakurutira ithui no guthie tugathi na tukwenda kwira ngai ni wega koguo mwirori wakwa ikorwo wi hau uguo nyumba no tutigitie iko no tuhe gitanda iko no tuhe giti kiu iko no tuhe TV iyo iko no tuhe ki nyumba no next week umuthi ni muthenya wa Friday Thursday next week ni tukenda kuheana nyumba ino nigetha kungituika ati brogu kura tuika no ituike no yure andu aya makoma mathamire nyumba ino na maikare maica mao na maundu mamatuike makorwo magicenjia kwekorwo wi hau uguo ngai ni guteithia no tuhe riturikiti mabati twina mabati twina mbao ru kindu kieta twina itanda tutiri na igiti kiu turabatara tutiri na indo icio ingi ciothe cikiuga ekorwo ngai ni ukuhutia na njira imwe kana iri ingi tuhe indo icio talk to me hey gitanda hey ki hey indo ingi ciothe mukota kuhe ni tondu ngai ni kumuteithia tondu wira wa ngai no nginya uthi na mbere no nginya turute kuringana uria guteithia na kingo ciothe njikagira namba yakwa hau 0710 281 552 0710 281 552 niki gitumaga ndwike ni ndatumirwo mbeca number 1 nigetha hote gutuika a responsible man ni tondu wa resources iria ciroka tari kwa muhiano tungituika ati mutumia no tugutumira mbeca icio atiri gutuika ati ndenda thimiti niwe ndiroria ndenda bao niwe ndirenda onake no ari muno kumenya logistics icio koguo ndungihota gutuika accountable ya kindu itari ndungihota kuga ni ndambiririe project na ndiarikirie kondu aheire kindu ino ndingihota gutuika accountable number 2 ni tutete tungikakinya state tungiakinya hau uguo tuthia kondu tweheana namba ya mundu atumirwo mbeca we atumirwo ni ndio ndungimenya kana mutumeire kana mutimutumeire I can't prove that rikuo mugutura na project imwe muhoyaga mbeca ni aratumirwo ndaramwira because people ni maikoro me unfaithful na ndigaya ko ringi twana thi kundu project igaikara uguo na mbona atumirwo mbeca aturaga muhenagie ndatumagirwo kino kio gitumakire ningi tutumirwo mbeca ithui personal nigetha tote kurikiriria number 3 ithui tu ya project ta family ya gwakara James TV tuga resources icio tuhe ici tu give us as a family ithui ni tukumenyera tugwika na resources icio nigetha tugathi gwakira kwina andu angi muno tokagira nyumba ara tutekota gwitia mbeca nyingi tondu project ici mbeca cingitigara we move to the next step ya gwaka tari andu marabatarite nyumba twatiga twa makiriera indo ciothe twa makiriria ciothe kugitika ati nigutigara kindu ithui tuthia next tukambiria project tondu thai tuna andu ingi muno mangira tumakire so guo nikio gitumaga tutumirwo number 4 project either twina mbeca kana twina mbeca no nginya turikie project tari mutumia uguo twamwirire no nginya kundu kugimuno twona rikie na mbeca iria citu to no nginya ni twamwirire ni tukamurikirie na andu no marabatara kumarikirie nyumba uhoro ucio ni ukoragwo wi mwega ku tukwiraga give us as a family don't give them
tuhe idui watuhe ithu ni tukuma transfera tugutiga twacenjeria muturire tugutiga responsible ya idui ire idui utuhete nigetha tutike gwo tugithi na mbere na tuna project nyingi muno tuguthi na mbere tugika ni tondu tuthi na mbere tukihutia miture andu ingi muno no turega mundu atiriri no kwena mundu tangi trust mundu no riku if you feel rigi kwena andu matatrastaga andu rigi na no igå ndå kwenda gå trust na nä kwenda gå kinyä ra andå aya twarä project moitå nä tå kå må gå rä ra gathimå na må thenya tå gakorwo tå kä må gå rä ra gathimå må thenya å rä a tå kamå rehera indo icio ciothe tå gakå he namba yake na namba ya må thuri å yå å ngä igua nä å kwenda kå makinyä ra å mahe kä rä å kwenda kå mahe no mahe tå tarä ho no äkorwo nä kwenda gå partner na ithuä nä getha tå korwo twä responsible people na tå kå ruta wä ra å yå wa Ngai na gä tä o tugaga atä rä rä wä ra wa Ngai å rutagwo na gä tä o na gwä tigä ra kå nene må no na kwä hoka Ngai. That's why we are trusted na kä tå kå rä kia project icio na ihenya twarä gå kå må thenya wa next week Friday within a few days we are tutiri kundu guku ithu tuko turikite tugathi kundu kungi no cio niguo wira uria Ngai atuteithite na atuhokire gukorwo kiruta ikorwo no uhoe kindu namba yako ya thimu ni 0710 281 552 ni njukuna ndungi muno school fees ya andu ni tugutiga twariha tugutiga twamarehera indo icio ciothe marabatara nigetha family ino ikare maica mega ikare ta andu aria kawaida ni kwenda kwemwe kio kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni njundu ani trusted rita ria mbere no riu Ngai ni aguteithitie ni ani trust we thank God for that na ni juno tuguthi na mbere gukorwo mwanake waku ni tuguthie nake uyu ni tuguthie nake twarikia nde gwithie wira tuguthi nake wira tukumwethera wira maitu ndarenda uthi no ni uguthie maitu ne tuguthi nake ini ne guthie wira na ni muthuri mwega muno ni muthuri wa bata muno na ni ndiramuteire muno na mwanake muthuri ni kurugama na family ino na ni njui ura tuguteithia twikiuma guku maundu mothe megukorwo macenjeti na Ngai ni ukorwo agika maundu ma kugegania kuo tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku tondu wa kurugama hamwe na ithu tondu wa gututhikiriria ni tukenaga muno hingo ciothe Ngai witu akurathime na gwike wega thengi tondu wa kurugama na family ino na undu wothe ungienda kwari no wani hamwe nani ndenda maitu turikiri na njira ya gukwira Ngai ni wega uhoe nigetha turikiri rugama ha Mr. Kamande nigetha tuhoerwo yes twahoerwo nigetha tukirikiririe no mwanake we Timothy brother yasa ni arikia tutiguthi nake umuthi sawa tukwenda tuhoere fundi ndagika imwe ni kuhoya turahoya ukoro haha koro haha hai you vau ya ndo thagi kara ene karo hau Asante Jehova. Olege Jehova tashokiria ngatho ndokambia kunjiba Ngai na Jehova Ngai na tenda gũcokeria ngatho ndagagire Jehova Ngai ũrogocwo na Jehova Ngai andũ acio Jehova Ngai itũma tumĩke Jehova Ngai ũkũ wakwa Jehova Ngai itũmũke Jehova Ngai itũmareke mare Jehova Ngai kwera igũrũ rĩa ũmwe Ngai tinya wakwa Jehova Ngai watinya wa mwathani nĩ nyaku Jehova Ngai no itũ ũgerete tu harĩ wĩra mwake Jehova Ngai magũrũ ũkũmbana na Jehova Ngai ũrogocwo na Jehova Ngai Jehova Ngai anathuri ni athuri Jehova Ngai cia Jehova Ngai mathime Jehova Ngai magithima tokore Jehova Ngai makinye ko Jehova Ngai waku Jehova Ngai na eko Jehova Ngai mwacio cia Jehova Ngai ũrogocwo na nĩ Jehova Ngai semani ni Jehova Ngai jote ni Jehova Ngai ndio tunakuwa kwa Yesu na oba katika jina la Baba asante Jehova amen amen ithu no atuhoera ni ndona tugweta itana kigwa tugweta Ngai na menya ndauga uthi na mbere gutuhoera Ngai nĩ igua nĩ ndauga ndona igua no Ngai nĩ igua Ngai igua ona maria tugite ona mametho-ini thi na mbere gutuhoera na tuthi na mbere kuhoera project nigetha ngetuike wa kurikiriria na tuhe resources iria na maundu mothe ni mekwagira guko ithe ndurakihorirwo guko ndohorirwo guko ni kwega ni gukwagira muno thutha ici no ni ukota riu bafu ya rika wikumbuthe kugugo wihingirite kani ukumuthambia umukumuthe wega ni ekereguo Letiguo. Thank you. Ngai akurathime na gwike wega. Thank you ni tondu wa wendo waku. Ni wega Ngai akurathime na gwike wega. God bless you. Thank you.